Well, karibuni sana. Karibu sana mwiroreri na muthikiriria witu kuria guothe watwira gukuhi na kuraya tukwenda kuya kamweke ga kumunyita ugani na tugani tukenete muno ni tondu wa inyui muikaraga thi mugatwirorera. Ngai wa moyo rawo munathima muno na amweke wega. Otwa tukoretwo tukimwira muthenya wa keri wa kiumia ni turiukaga live tukaria horo maundu maria marekeka bururi uyu witu wa Kenya, tukageria kuigirira woni witu ona inyui tukamuhe kamweke ona nyu mutuhe woni wanyu. Na muthenya umuthi gateka muno ukona ndungata ya Ngai Apostle Ndura wa Ruingi uri ukoragwo ohegirire maundu maingi muno. Ange mana mwita munabii, ange toro ugo mana mwita political analyst, na toro ugo ange mana mwita maundu maria mothe unge wana mwita we ndurakimenya uria wana mwita no mani atiri ni akoragwo ohegirire maundu maria marekeka bururi uyu witu wa Kenya. Niki muthenya umuthi tukite live itekira gwita munata ucio unge waku mucire umwite twarie na turunga maundu maria meko kwina githagatha wana thimu ya muthenya umuthi ni githagatha gokira kibururi uyu witu wa Kenya kuma kuri andu individual ya twitaga ma celeb guthii uguo nginya political arena kuri maundu maingi muno mareka kana kwina githagatha kiingi muno na nikio twoka muthenya umuthi ndungata Ngai. Yes sir. Ndio no mitambo ini ne kwirora ndirarorera riri. Yes sir. Uria ndi marauga niguo ni ndona maundu maingi no ndirarija na ni ndirageria go catch up muriega. Yes. Njitagwo Ndura wa Ruingi kana Apostolo na ni ndimwendete muno na ngaigua ndikite muno ni inyo gukoragwo hamwe nani gutwaraga nani ona kwenda guthikiriria ona kwenda kurumirira uria ndirauga. Ti theru nima ni munyenda na Ngai wa muoya murathime na mwende muno makiria ni undu wa uguo gwitikira. Nigukuria na gitio ndiri ndamuria ringi nigukuria umuthi ati we muthikiriria wota koretwo usubscribe ite. Yes please ndaguthaitha tu ndinyihitie nigetha we unenehe usubscribe ucoke share nigetha ndumiriri ino ikinyire andu aingi muno tondu ndiraigua ndumiriri ino nirendwo ni andu aingi muno nigetha ikinyire andu aingi tumakinyirie kundu guothe America, South Africa, Canada, Brazil kuguothe andu makinyirwo ni ndumiriri tondu ndathire Russia na ndirakora nginya kwi ndina mashabiki maingi muno Russia nginya andu a Russia enyewe no manyendete na ni masubscribe ite uga kirigwo we tondu ndu subscribe ite we uthondekaga wiu nui kaga mahetia muno riu ndikwenda silent listener ndenda loud listener nigetha tuhota gutwaria nake Ngai wa muoya ni ukwenda na kurathime ona guturie matuko maingi ni undu wa wega waku ona ni undu wa utana waku. Yes. Riu ri ni wacoka ringi ndacoka ati uru wega ukwenda kwidiumaga guko no ngigatari ukwendaga atia riu ri ngenda-ini ici ri marauga atia ni mararia muno na kiha kiria kina andu aingi kana confusion iria tukiambiriria ina andu aingi muno ri baba ni araguire oka bururi uyu ri andu marari guguthia atia kana guikara atia ni baba uraguire kana ni ruto uraguire togo ni baba ithui baba arari wira baba arari wira baba ndarienda guikarira gite kuma ndarikarira gite kia bunge na gituika prime minister ri na akiona itire mbeca ri akimenya opposition niyo ye mbeca ri baba acokire mugunda ucio niguo mugunda wake baba ndari abanga uria angicinda aca ona ndari timu no kira secretariat yake ndikoragwo na secretariat ya gurikia akona secretariat ya gwetha mbeca. Okay. Neo ni gituikaine we gatagati-ini ni arathondekire mabilioni make o maigana ona tondu rakihuthagira mbeca cia state. Yes. Na ni rakire na arata maramuikagiria milioni 30 milioni 40 milioni k tondu acinda kuria ni maramenya ni magathi gwika corruption kuria. Okay. Ya marakimwikiria kanyamu marikimwikiria tondu ni maramenyaga acinda ni aguthi kuria ni maguthi kubora kuria Addis Ababa. Riu na kuo ri ndona Muhammad auga atiriri ati andu aya marari na thirikari o to ria mari na Ruto marari na thirikari marari na ki marari na mbeca marari na arata mena hinya no ithu turari na Ngai tiari na mahinya macio manyu turari na mundu umwe tu witagwo Ngai atamenya no tukahotana so ekenjuge atiriri ti baba ndanacihotwo baba ndanagua tondu ndarari githurano-ini mundu urari githurano-ini ni Ruto
tondu ni urendaga baba ume guku nigetha mweherere kiwanja matige guthumburana nigetha ahote kugarura katiba ahote kugarura maundu maria mothe angenda kugarura tondu amenya baba ni ikio njera naku riu haha haiyana atiriri mundu uragwire ti baba ni Ruto baba ni rathukumire ithukuma riake na riu mucia kiria gatoero no keki ararenga Ruto ni kiongo arathwa tugwika what is the next move riu ningi ni acarie kamanje kakangi aige kando gakwanjia kuhe baba nona mundu cia wira mundu cia wira riu kamanje kakangi ukathiri Junet ni meguthii kuria bunge gwitia kudimandi mauge wetangure here mauge icungwe here mauge keke here ni turenda kuingira thirikari ni wega na gutingihoteka tondu nake Ruto ni arenda ku balance ni arenda kuiganania thirikari nigetha ni undu take ni ararora githurano na aya meguka na ujeruo mutheri mauga tutirenda kuigua tondu tunegereite 10 na gitekera tondu ni giki na giki na giki na giki tutirenda kumenya riu mecoka ni gwitwo riu marehe kenua muthi agetwo akihota botemere imwana na hau igathie kwa imwana cithukite piu thukite muno itirenda kwaria cikwenda iki tarehe ta bilioni imwe guthi nginya behorie imwana nigetha niguka kugira ciakwa agathio gwake ageta imwana agacinengera ciringi milioni 2 kamera thi mwaki biu akamunene akongerera kiondo agakira munene ndamanengera ai no riu tamba unjikie ciakwa ai nigetha ndimarekererie mathie tondu no marajuria thi we ni waneo tondu agitunengera ciothe we ni waneo we ni kanyamu gaku uri gakira ugitengera murio riu kuma haha ciaca iria cikuhurwo ni ciaca cia githigithanio ciaca ciokora ciaca cia intimidation ciaca cia coercion ciaca cia kuragana na gukua ndia kuri mekoje gukua ndakuri after 15 ndakuri na mutumia ungi uga 15 ni uge kikondo ungithiuria mutumia ucio wega ri ni njui hi no mu interviewete ndamenyaga ni kigiroka 15 no ni ndakwirite ni Raila gacindwo na niguo thirikari ya system ya ngoma igathira Kenya wanyita niguo thirikari yake ya system ya ngoma igathira Kenya system ya ngoma ira 15th niguo Ruto aumire gitini na 15th niguo Raila ehereire pio na 15th niguo Uhuru ehereire na 15th niguo Gachagua atwikire John the Baptist tondu Jesu ni aroka atiriri tatuthioka apostle wanyita 15th niguo system ya cenjanirie system ya kuranirio guo riu tutire system ine ya tene tu system ine njeru na system ino igongona ria system ino ri area igikenda gucoka nigetha thina njenda gukorwo ho ri ni ikuo ciko andu ni mekwenja gukua andu aria marari ituge cia system ino ngi ya tene ni megukua ingi tondu is part ya inyamuire cia korire ciana cia takwate brake yesiokaga ida muciari mugwanja ingukiria inguki cikoretwo gucithiete inguki gikira ri kimwe gya kinguki tondu giko kia Raila gya gu support thirikari ciana cikuite nanyita giko kiu gitiakenirie Ngai tondu ciana ici ni Ngai wacitumite wanyita ciana ici ni Ngai wacitumite na Ngai ndakenirie tondu iyo ni yari revolution iria Ngai abangite uyu mundu agioka kirugama gatagati-ini akirugamia revolution Ngai nake akimwira ni warugamia tucemania Addis Ababa wega Addis Ababa ri Addis Ababa kana gundu gwetwa Ethiopia Ethiopia niyo Biblia-ini nanyita na ithanduku ria mathanire ikurukie tondu Solomon makorwo na ku Ethiopia is a ground, is a holy ground nanyita nikio maroirwo guku maratwarwo holy ground kurutirwo igongona kuu alright nikio marathire kwanikirwo thi ngima right now nigetha witikie andu ani meheretio muthako-ini twambie na Uhuru ni anjiririe gucaria gite kia UN General Secretary ati jadi kuiguite ni kwambiriria gucaria mundu gwito uyu mekuriana tamagui tondu uyu riu ni anjia gucaria plan B tuguikia blame ino kuria
Amiri Odhiambo mekwaja kuga nä gä kå yå nä roni rä a maranyuire njohi nä roni rä a marathĩnjire mbũri nä baba kå gwa rä u rä tå tirenda å guo na nä gä kå yå gä ratå mire tå gwe nä inyuä må ratå mire mapresident mothe ma thĩ matå mene tondå nä må tå menete ĩtagwo rä rĩ tå politics tuohĩ tuohĩ tondå gä kå yå gä okä hana president wa South Africa atire gä kå yå gä okä hana president wa Malawi atire Samia å yå witå rĩ na nä å rarä wa mbere gå congratulate må thuri å cio rĩ tondå araikä irie å niä ndä na ma Ruto araikä irie må ndå å cio kura må ndå wä na hakiri må ndå må nini wä na hakiri rĩ no aikä rie guka kura agå tware guka nä athiä akaria tå rå gano atwana må ndå ona kura cigä ikio ndå harä a ciracenjanä irio ndå ndanamenya acå ngä te anä go kura cirataragwo what has happened? I was leading. Who has rigged? Gethire ararä na kura aratongoretie first round na second round andå maramũgarũrũka third round hau kandu acio maramũteithagĩrĩria marathire ku nigetha marũge kwĩ Mohamudu rĩ mararegete kuona Mohamudu tene nĩkĩ nigetha macenjie nigetha mathiĩ ũguo athiĩkĩtio nja so in a nutshell nĩ atĩrĩrĩ baba thĩna wake nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa areciria no kĩthurano kĩu gĩtirarĩ kĩa baba kĩrarĩ kĩa Ruto tondũ Ruto nĩ kweheria areheragia mũndũ ũrĩa ũngĩmũgia gũkũ tondũ aya angĩ nĩaramenya nĩekũhihinyĩra gũkũ no ndangĩhihinyĩka nĩekũnegena nĩekũgambia kĩnua that's number one nĩarageragia mũno ũrĩa baba atangĩcoka aingĩre gĩtĩ-inĩ kĩa anyitane na Gachagua kana anyitane na Agĩkũyũ tondũ nĩaramenya anyitana nacio tũgĩthi mĩeri ĩrĩ tatũ Ruto ndangĩkorwo arĩ power-inĩ tondũ Agĩkũyũ nĩ megũ finance na no Agĩkũyũ nĩ moĩ gũ finance nĩ megũ push a very strong move ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere that number one. Number two, arabu mwanake ũyũ kĩrĩa aracaragia mũno rĩ aracaragia ũrĩa mekũgĩa na mũndũ wao nigetha mahote kũingĩra kũruta DRC mahote kũingĩra mena safe na thĩ ici ingĩ ciarĩkia kũmenya ũguo rĩ nĩkĩo mabũrũri mothe ma South African othe Namibia Botswana Mozambique Malawi Zambia Angola ciothe ciĩtagwo the SADC nations nacio cikũrĩ na ka interest kao na ka interest kao nĩ kanene gũkĩra ũrĩa andũ marona South Africa niyo yenjaga ngũrũ ĩrĩa nyingĩ mũno DRC Ramaphosa niwe invest ũrĩa mũnene mũno DRC na mũndũ ũyũ Mosepe wa football niyo andũ arĩa mendagia ngũrũ ĩrĩa nyingĩ piũ na lithium na minerals iria nyingĩ kuma South Africa nginya Copper Belt kwambata nginya Angola nĩ kũrĩ maguta maingĩ mũno kwambata nginya DRC. Those are the people who are controlling that belt. They're the billionaires of the belt. Yes. Andũ acio rĩ nĩo marĩ na jeshi yao DRC na jeshi yao DRC nĩ yoragirwo nĩ M23 M23 rĩ ũngĩririkana Martha wa Karua nĩ hahingwaririe akiuga andũ arĩa marakindi na andũ Kenya nĩ matukanĩte nginya na andũ na gũkũ Rwanda nĩ M23 M23 yaronjeirwo KICC ĩno ĩroya kũrĩa ũguo kũnina bũrũri wa DRC kĩhumo gĩakwo nĩ Kenya Kenya niyo ĩra finance andũ arĩa mararehe revolution nĩ kũgarũra mathirikari rĩu gũtingĩmenyekana kana nĩ America ĩ behind tondũ no korwo hi America ĩ behind niyo ĩrateithĩrĩria maũndũ maya kana hihi no ũjuaji tondũ ũngĩcoka ho rĩ he nyamũ ĩretwo ĩno ya Sudan hii kitu ya Sudan inaitwa namna gani RFS ni ya Sudan Sudan ya rũgongo na ni ya kũgarũra thirikari ni ya ronjerwo ũmũthĩ ya ronjerwo gũkũ KICC na thirikari ĩgetĩkĩria ai ranyita mũndũ gwĩtwo Besigye arokire Kenya aranyitwo
atwarirwo ĩ he mundu ungi wa kidnapped. Who was this kidnapped from Nairobi? Namdi Kani. Nigerian. Is a Nigerian guy. Okire Kenya akinyitwo. Wanyita. No adu M23 maroka Kenya na makaheo makao na makarunji. Adu RSF maroka Kenya na KICC makaneo na makalunji. Bara. Yani Kenya ni launching pad. ai Ogori adu aya megwetwo America ni ri. Ugo ni most likely America ithutha wao. Wanyita. Tondu America ni enda gukonka mabũrũri ma Africa o ta ũrĩa Russia nayo irakonka mabũrũri ma Africa. Could it be ni twacoka kindu gitagwo Cold War? there's a possibility then. This is a Cold War. Yeah. Tondu this is Russia versus tondu M23 ni American sided now Tshisekedi ni Russian sided. Wanyita. So nura front bara ya M23 ni Ruto, ni Kagame, ni mundu gwetwo Museveni, ni mundu gwetwo Ruto. Nura saidi mwena uri ungi wa M23 via Russia niyo cietagwo BRIC, from under BRIC. Ni Ramaphosa, ni mundu gwetwo Manangwangwa, ni mundu gwetwo Chikwere, ni mundu gwetwo Chisano, ni mundu gwetwo president macio pamoja na Tshisekedi na muthuri gwetwo Uhuru. Ona arioho ona Uhuru mugunda munene DRC gukira Kenya. Uhuru mugunda munene wigana Kenya. Mugediaga atia ho. Mugunda wigana Kenya. Acio andu arathime. Ani andu arathime. Bare yo ri ni andu arathime. Na nie no nyende korwo andu ni macokagia ribaro ri. No nyende gucaria mamita ucio. Gwake hitanire riu gucoka kwa nyuma oro kuria athira kwa njeri muria atiriri athira kwa maito njeri ni muria kaguthiaga atia tondu makiri kundu kumwe njeri kagwathire atia mami gwathire atia what happened nanyita but in a big deal ni kuga atiriri Bareno ya Addis Ababa it was not a small battle. Tondu most likely candidate ya Djibouti responsible ni Russia. Yes, it was a Russian candidate. Ugo ni amarawinire. Of course Russia. Russia rawinire. Ugo the foothold ya Russia ni radie penyete negete na meri kenu. Okay. Wanyita? Korea DRC ri ni guko bara neko escalate. Not DRC muno efataranetie ni guko bururi uyu witu. Niki twala batale kanadu gata. Tondu giki nikio niyo foundation ya revival. Yes. Kenya niyo etagwo niyo is the nest nikio gitara kia Ngai. The nest gitara kia Ngai. Haria Ngai endete. Kandu karia Ngai endete muno karia gakenagia Ngai. Ni kundu kuriku guku. Ni kundu guku. Kundu guku niko kuri kigongona. Kundu guku niko kwina poto ya thi. Poto ati andu Freemason mage make capture ne kumateithia akristiano mage make capture ne kumateithia andu Gikuyu na Mobi mage ge capture ne kumateithia nikyo raiwa andu Gikuyu magiuga ne muthamaki wa thayo Ithiramu muthamaki wa thayo tondu ne poto na Freemason marenda muthamaki wa thayo etanio nao. Okay. All of them. Tadu no gethi kiama gya thuria kiama ri thini wao kuri wandu wa Freemason. Kuri wandu marutaga magongona ma Freemason. Na mara put agenda ya Freemason no marathi makiugaga ki uhoro wa muthamaki wa thayo. Wathi kwa Kristiano ni kuri Kristiano mara advocate muthamaki wa thayo no thini wa bado ni kuri andu wa Freemason mara advocate muthamaki ucio. Ona gwa Ithiramu taguo ona kuria kungi na Ithiramu nayo no rira advocate uhoro wa uthamaki ucio. Nikyo uthamaki kiundu giki kia Raila kirari so important. Okay. Tondu kugwa kwa Raila ni kugwa kwa system ya ngoma. Hanyita kugwa kwa Raila ni platform irathondekekire ya uthamaki wa thayo. Kugwa kwa Raila ni mibango yothe ya ngoma ira Kenya irabangagirwo iragwire. I don't know whether you're getting it. I'm getting it. Therefore, kaundu gaka kanini na riu tondu ni aracokire na muciiri one
ni mekuge na demand na demand ici ni ikuneneha ni igutwika too much ginya arakare mwena uyu rakare na marakare na tondu he guoko kungi kwa Uhuru thiini wa Raila ri tondu agikuyu ni mekwenja riu gutinde kwonja othe ma CS othe mugikuyu CS ni egwikio nja nigetha guthondekero rumu aya mwena uyu ungi nigetha mathondeke thirikari ya muungano nigetha ma maintain majority seat nigetha MP wothe uthuritwo na ODM aume riu Azimio athame officially athie athondeke Kenya Kwanza government nigetha Kenya Kwanza government iturie majority na guturia majority nigetha gwetekereke ri kiria gigwikika ni ati mundu gwitwo Icung'wa no nginya eherio na mundu gwitwo metakwate tawciongi Wetangula no nginya eherio nigetha mekire mundu wao nigetha Raila ekire mundu wao wa ku champion interest ciake either moe speaker kana moe Icung'wa one of them must go wanyita na mathie senate meke the same kimwe no nginya githie mwena uyu na ite cia parliamentary kiria committees nacio cithie ku mwena ile sina gikuyu ta kuria icio ciothe acio ni megutunyo nigetha mekwiroreke tunekere aya ma CS ni meko demand mutakabogonia guthie ona kitikike kirakigio rugari ni aguthie gutekera sheriff gwake mutakabogonia rathie mundu ta tayo wa Murang'eta gwate Alisi acio the ni megwikio nja nigetha kuri aria makiriti room ya kuhota kuhanda andu wao maundu macio Ruto ni akugeria kumeka nigetha akenia aria na aria matiti andu agukenio tondu mena plan ni moe nio macindire interest ni gupush ginya moe kira gikiao timagayane interest ni gupush ginya mundu uyu aume moe kira gikiao riu in that process urathi wa mugwa kibiro ni warathetwo atiriria horo wa mugithi ni warathirwo na ugicoka uga kauru uria ugoka bururi-ini ukauma karia-ini kaihi wanyita ukoma na iria-ini ria ihi riu kahinda ka iria ria ihi uru ucio ni kahinda gaka wanyita kahinda gaka ni hohega kumira andu angi gukuge na revolution kinene muno na revolution kiu kinene muno ni gukurehithia maundu baingi ginya macio makaria kaihi na niho tuonaga hena possibility jeshi ni ga take over tondu ni wakorwo completely unstable na riu ri andu aya mona itwa Mount Kenya ri mangiona mundu mangi finance ungihota gutindeka ri ni meko finance uguo kimundu giki ni gikugucio na guku muno ta kiagucio na guku muno ni gikurehithia mbiteka na aria meko ria aya Julia Maturi ni karehe thina ciarehe thina ni gukaumira chaos tondu mihaka-ini ni ukaigwa ni kwanja kumira gikini ni maikia migwe ni maikia matimo kiundu-ini riu kiu kiumira ri ni ho riu gukuge na instability na ni most likely kwi muthenya mugokira wiro ndukaume nyumba uhuruke ginya maundu mathondekeke muthenya mwe ni ugokira ugeciria ni uga kanitha igwe kanitha ciothe cirangiritwo na mucinga gutire kuingira ni muthenya mwe ni ugokira ugore mithigiti yothe matuka mothe mahingitwo tondu no kuge na push mweri-ini wa gatatu ni kuge na push nene muno push nene muno na hau niho we haririku wa uthamaki na mundu riu gatwika muthamaki ija kwira Gachagua ni John the Baptist nia mujesu ni agoka acamanie na Gachagua abatithio na ke John eherere pia na ke mubatithio Jesu oerere uthamaki athi na mbere no anyita na oro haha ri niho riu ni ukuigwa gucio ni wanjitie gucigua ikuo senator rathire MP rathire Chebukati gutuka ni murwaru muno critically ill na agi ni ukuigwa hau ni hahinyo hau no Ngai uraruta wira wake tondu ni arenda ko check na kure kuiganania tondu ni gitaruru kira twikaga uguo gaikio uguo ukona he kindu kiomboka gikio ukona he kindu kiomboka ginya ugatigwo kindu kiria getheru neguo kuri wanyita riu kindu kiria kiho ni atiriri na niri ihoya riakwa na une ndindira guri push na nituku push pio
na nä ngwĩhoka nä tågå push nawe na andå arĩa angĩ tũgũ push nao nĩ tũrabatara ihoya rĩmwe igongona rĩmwe rĩrutĩrwo either Kĩambuthia kana rĩrutĩrwo Mũrang'a Ihũra kana rĩrutĩrwo Nyĩrĩ kana Kĩrigiti. nĩkĩ kuwa gweta ku Kĩrigiti Ihũra kana Nyĩrĩ kana Kĩambuthia. Yes. Kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ gĩcokio. Okay, maigua Gĩkũyũ. Kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ athuri a Gĩkũyũ nĩ maramenya na ona ahunjia a Gĩkũyũ arĩa moĩ ũhoro wa magongona nĩ maramenya kĩrĩa ndĩrauga. Kũrutwo igongona kũrutĩrwo kĩrĩma-inĩ gũthio nĩ athuri athingu athuri a matura nguru mathiĩ kĩrĩma-inĩ atheru mathiĩ marute igongona marũgamie kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩgũka mweri wa gatatũ tondũ gĩgũkorwo kĩmũrĩkĩte Mũgĩkũyũ tondũ nĩwe ũkuĩte revival na rĩu nĩ mauga tũhĩe tuothe tũragwo. Wathani. Okay. Maigua nĩ tũhĩe tuothe twĩke atĩ tũng'eo tondũ revival nĩ yoka nĩgetha Jesũ ũyũ ũrĩ ũkĩte oraganĩrio na tũhĩe tũtũ. Nanyita kana kĩmutha nĩ kũrandĩkĩreo thaa ici na kuma tarĩki 15 hĩrĩ maragwĩire nĩguo spiritual realm ĩra decide ũguo andũ acio maikaraga thĩinĩ wa hitho-inĩ arĩa mabangagĩra ũru wa bũrũri nĩguo nĩ marahĩtũkirie matua macio. Nanyita nao athuri a mwena ũyũ tũikaraga gũkũ tũreyona rĩ na ithuĩ nĩ tũhĩtũkie matua ma kũruta igongona rĩa gũkiria arĩa. Nanyita nĩgetha igongona rĩu rĩarutwo tũhorohie thakame ĩrĩa marenda tondũ harĩ thakame marenda na marenda yumane na nyũmba ya igongona. Nanyita so in a nutshell nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ Russia nĩ ĩgũka Kenya na America nĩ ĩgũka Kenya na nĩ gũkũgĩa rĩu na head on kĩa hinya ĩno ũyũ bũrũri-inĩ witũ arĩa mena right ownership ya Kenya as of now nĩ andũ megwĩtwo Russia. Arĩa kĩgongona tuoka in the spiritual realm arĩa mena right ownership ya Kenya nĩ andũ megwĩtwo Russia, Moscow. Na nĩkĩo ndĩrathire kuo na ndĩrakora independent church yaumire Russia. Ũguo kĩgongona kĩa independent kĩrĩa gĩathanaga Kenya na mathaga ma mau marĩa mathaga Kenya maigĩtwo thĩinĩ wa independent church ũguo maigĩtwo thĩinĩ wa Moscow. Tondũ kĩgongona nĩ representation. Kĩgongona gĩa Kenya kĩa independent nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩ Moscow kũrĩa ndĩrakuonire ndĩrarĩ nĩkĩo kĩgongona kĩu kĩa Moscow kũu Moscow rĩu harĩa ndĩrarĩ niho kĩgongona kĩu kĩrĩa kĩathondekire independent church na independent schools. Aigua ũguo na independent ũtangĩgerera through independent church ndũngĩathana Kenya ũguo na independent Kenya ĩciarĩtwo nĩ Moscow. Nanyita ũguo no mwene Kenya no rightfully owner no nete Kenya na kĩgongona Russia ũguo Russia ĩna upper hand ya Kenya ũguo no moye Kenya ta kũgucia kwa ritho. America matirĩ na kĩrĩa kĩgongona kĩa America nĩ kĩa gay nĩ gĩa kũmundana. Nanyita ũguo nĩkĩo marendaga tũmundane mũno kana nĩkĩo nginya marakeheririe matharaita nĩkĩo mareheririe kĩ mumundane. Nanyita nĩgetha kĩgongona kĩu kĩao kĩhote kwĩhanda kĩgĩe hinya. Rĩrĩa twarĩ Mount Kenya rĩrĩa twarĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga rĩ nĩ twamomorire kĩgongona kĩa LGBTQ na tũkĩmomora kĩgongona kĩa Freemason na nĩguo gĩatũmire mũthuri ũgwĩtwo Charles oke gwakia mwaki harĩa Uhuru Garden nĩgetha acokie kĩgongona na ithuĩ tũkĩkĩhoria agĩthiĩ kũrĩa Likoni Mombasa nĩgetha akariũkie kĩgongona gĩa Skull and Bone tũgĩikũrũka kuo tũgĩthiĩ tũkĩmomora agĩthiĩ Mount Aberdare agĩthiĩ gwakia kĩgongona Aberdare tũgĩthiĩ kuo tũgĩkĩmomora tukimwagithia foothold nikionaga UK thikũ ici ndĩrĩ na say na Kenya. Ano igua ambassador wa UK ũrĩa tene maratwathaga magatwĩraga turenda ona ambassador wa Kenya ndũmũiguaga by the way. Nanyita high commissioner ndũmũiguaga tondũ nĩ twamomorire itoka ciake ciothe. America rĩ kuma gatumia gagetagwo Meghan ndũrĩ waigua ambassador wa America kĩaria Kenya. Tondũ nĩ marengirwo Murera nĩ marengirwo Icuthĩ nĩ marengirwo nĩ marengirwo Mũting'oe. We dismantled their structures. Okay.
wanyita riu kiria girenda giuka king'ang'i kiria gikite to ni giaikio ni giraikirio tariki 15 na kiundu kiu nikio waigua andu makiwa ni gugwikika undu ni andu mecirege ni gukumira Kenya kiundu in the spirit ni gugwekikagira maundu macio kuria kuri maroho-ini ni kugwekikagira maundu macio ma transition in Kenya na ni hori Kenya yahandeirwo over ikenengerwo muthamaki wa thayo ikenengerwo uthamaki ucio kihandika na ikenengerwo ene Kenya thiini wa thĩ cia kĩroho ene Kenya ni mau magicokerio uthamaki wao na mau ciana cia mau iria ciarĩtwo tiga ciana cia ngati ciana cia mau nicio ciranengerirwo uthamaki ucio okay wanyita ti mwana ithe ari ngati acha ti amauga ati ni king fish anga king getoi king pin acha kigongona kiria gekirwo ni mau nikio kia handirwo wanyita uguo kiracokeirio ene o nigetha nakio makirugamie na nikio ndiratumĩtwo Russia thie ndahie mwaki uria Charles ari Kenya guka gwakia mwaki thie ndahie mwaki ndi urehe guku Kenya wanyita nigetha kigongona kiria mambĩrĩirie giaje gwakana nikio ronire gwakana mwaki na ni gwakana mwaki ugwakana non stop tondu ni ndirarehire mwaki ucio. That's good. Cia borane ndikana hari nduranyita muno na riu ri kuma riu ri gutire acio othe mari wathani-ini ri gutire mundu ukugeria kuhingia undu uhinge gutire kaundu mekugeria gwika gakinyanire acha ndirakwirite uguo gutire kaundu na kamwe mekugeria gwika gakinyanire marigeragia gwika gakagwa makageria kwambika gakagwa mekugeria nginya kunyita andu kureme magerie kuhura andu kureme magerie kwariria kureme ni megutwita ona ithu no tugwitwo na no tuguthie na no gukurema gutire kundu gurikorwo gwikwega gutire kundu gurikorwo gwikwega tondu hiti-ini rekerirwo gicinga kina mwaki irathie mundetie wega irathie mundetie ndikana wina kiuria riu tuke thiini wa bururi witu wa Kenya no turi hau tono ahuti uhoro wa muthamaki no thamaki na ni wega tondu ni utitalithagia uhoro wa kindu gigwitwo uthamaki ucio ni gwamba kwihanda na gwenda just go confirm na gwikira muhuri kaundu kau ka 15th tondu andu aria magucagia area kehote kiugo tu niguo manyita andu magucagia area cia kiroho they knew what happened no andu magigetagirira ati anga icio ciothe now tuke thiini wa utongoria wauga gutire kindu gikurugama no kihukanio gutire undu ona umwe ukurugama ndenda kurora riri andu aria mari live na mauge tukamatamburaga nikio ndirenda gwika no ni ndiramenya we ni uri kiunuhu ndire ndimendete muno mimi iko penda wao sana ngetuone marauga atia andu a nyumba aya uyo aririe iyo ndiwiraga mundu ndari maundu mega tukwaria kari gani mari wako kweli ndirarora guku onginya mateke mekuo makwaga ati andu a Ngai matirarehe hakwa no ngamwena waku ta ndorega kendore riu ri tucoke Kenya turudi Kenya uheri kiuria kwenda kunjuria niguo ndiroria atiriri ni gwathii uguo wauga ihukanio yuko iri nyingi gutire kindu yani uria gugukorwo ni atiriri yes mbura kenda kurari niguo he kiruhuo giukaga wa kiruhuo kiu nikio giguka tondu mbura nigukeroka na andu ni tukwenderwo muno tucoke kigongona-ini kia Ngai na muno ni kugeria ku push for this as much as we can ni tuguthie kuri athuri aria mekuria kiria aria mekuria gugwetwo atia kia na athuri amatura athuri athinjiri Ngai ni tuguthie kumacaria nigetha tumahe ndumiriri ino nigetha ma organize uria gukurutwo igongona na athuri a kanitha
ni tuguthi gucaria andu aria athuri a kanitha ta bishop na aria angi aruti magongona ta ithue nigetha tunyitanire na twarikia kunyitanira tuthi turute igongona. Yes. Number 2 ni gukumira todo city ni kindu very important. City ni kindu very important wako ndu wamenya na city ri ni mekugeria kumenyita ni cioka ni mekugeria kunyita na andu a Ngai nao ni marorio manyite city. Riu ri he mundu to honest opinions reke twambe tutambure andu aya yenego kwina mundu to honest opinion tuned in he mundu to o Shege. Hello Apostle Dora and Bamase, how are you doing this evening? Tugecokie no igwa githuko kiu. Yes. Auriate how are you doing this evening? Tugecokie we are very fine and blessed of the Lord. Twina Damaris Gakombi ni aka gukomba ndikuo no ni matikwega geitheka ndungata na umwire adirikane ndikona when Shege waiting to hear from the great pure man of God Apostle, I love you. Ani Dongo, hello Apostle Bamase, we love you. Wow. Thanks for the knowledge, that's very profound. Mother Wajiro tuned from Dubai, waiting to hear from the man of God, eager to know what the heavens is saying. Franco Kam Njunge, great greetings, our mentor Dora Waruige. Joseph Kamau, so nego kunyitana ne kuranyitana. Winnie George, hello Apostle and Bamase, listening to be enlightened, more grace to you. Bed and Kemani tuned in from Gilgil, Huru running for UN Secretary General. Yes. Neguareda goreda. Winnie George rauga cietagwo plugs. Plug. Plug. Plug TV. Thank you muno Winnie for the correction. Catherine Jenga, hello Apostle Bamase, and I'm Catherine watching from Cyprus. Wow. Cyprus, I'm coming there. I hope and I wish all those pupils to move there. They have pupils to move there. They have destroyed Kenya a lot. Asante sana for your message. Kaburu M Ngariama, Apostle, kuna evangelist alisema ati ti muthamaki wa thayo oroka, no ni uthamaki wa thayo. True. It is uthamaki. Let me enlighten you here. Uthamaki ti muthamaki uroka. Ni uthamaki urarehe muthamaki. Yeah. Wanyita. Uthamaki wingira na waingira ri ona ngui no ituke muthamaki tondu ni thayo. Exactly. Yes. Uthamaki niguo controlling. Ann Georgie tuned in, Joyce Jerry tuned from Kayole, Bedan Kemani, Samia said that all the time she met Ruto, she never mentioned about Raila or asked for her support. Oh, Samia ni gwara ugire. He did a show the Ruto maracamanirie na Samia. Araugire atiriri. Ruto ndari mention kura, can you support Raila? Nikyo ndirakwira atiriri. Wina Maruto ni araikirie Raila kura. Kaba Kenya mwiki kigeka go life. Tondu Apostle Doralo ige natukona no waikia matingetekera Su Muturi, thanks Apostle and Bamase for the good job. Geitheka, thank you. Cia thayo nitumwendete muno. Mwaniki Lucy, thanks God for your masses. Emma Pial, leo sauti iko sawa. Thank you for your prayers. Nejoni muratohoera muno tuthi na mbere hau age. Ikurukira hau harmonica. Yes, na nie guko kwa Bamase. Wagaide no mundu ndagwo Shirin Shelu Mushili. Locked from UK. Mundu wetu Joyce Nyabura tunde, Eunice Jogona, Athuri thai Eunice Joki Modoni tunde from Kitengera. Kuri ule ita Forever D wa Kamweji tunde in kuma America. Eunice Jogona Doha iko locked dani. Shono wa Doha. Forever Apostle, I love listening to you kabisa. You are always well informed. I agree. How nitiki. John Getao Kaiselian is locked. Kiselian, yes. Emma Pell
Right, sauti kofiti, asante sana. Janet Shege Kafete mekuo kuria Kiambu. Ani Jori Girigiri team tune. Ramona. Nemoge thito. No oyo. Ni. Ndikwaria Kajimene. Odo aithito icio. Wira mwetu Losem Solution present Los Muremi tuned. Esther Gushu, I think Esther Gushu namjua tuned. Patricia nagakiuga ni kwa kiri. Patricia Mwangi Dekwo, John Githugu John tuned. Flora Kariugi tuned from Federal Hudukano wa Ukraine. Ani agotwira Ruth Geshuhe, our God is faithful. Christian Jockey Group 3 Apostle Ongea ukweli RIU Muthamaki. Giki nä gå cokia teke tå haha. Monica Teresia tuned in. Phyllis Kegodu tuned in. Priscilla Zawadi. Huyu Muthamaki wa Thayo ni Antichrist Cyril. Aya Dioeni Margaret Jerry tuned in. Tabitha Wajiko. Apostle niko ndani sana. Veronica Jogona washidwe. God hates hypocrites. Ani George Agekoyo Iguanai tena ni ashoka rege. Ani George Tikwega. Joseph Wabogoru Thomas Go. Ani Geturo Kemodo na Julia Mato na Kemodo na Julia Mato. Purity Wadeto interesting ni yake na mono nagaga. Purity Wadeto interesting. Owen Shege Apostle is well that never dries. He is full of wisdom. Negadima gatahuaga. Susan ni muona na mwambia gosina biashara cia Gikuyu ando ni toiguane. How nenda ko insist muno Gikuyu ni toiguane. This is the only time Gikuyu gitu na ndamuthaitha ni go lead from the front now. Ni go move forward nginya tutigirire ni twasha Gikuyu othe ni macamanya gutikage gwe Mugikuyu muiru kana Mugikuyu mweru ithuothe tunyitane ta Muslim brotherhood na tukao tukindu kimwe. Veronica Jogona, oh yes, sacrifice to counter attack theirs. Lucy Mathenge sacrifice no ginya turute nigetha twifange. Lucy Mathenge ndungata ya Ngai Apostle ingiria we Ngai agoriere ndaguthaitha. Joyce Duiga Apostle, you are so right. I support you fully with how you want us to win this war in Kenya. God bless you. Ate njira ya guthinda ni kigongona. No nginya tambatire no iheru burina go gatiriri kigongona gitumaga andu maimio kombo-ini riria maka iragai mamung'etheire. Yes, to the next. Haya, hemudu wihahoretwo his grace sufficient. Anageithania muno na agakiuga mbarikiwe sana. Anshiro Shish tuned from Saudi. Nina Saudi tuna andu aingi. The same solution through our Father in heaven. Kenya will soon be clean. I agree. Gatia Kabilo, keen listen to the apostle from Kericho. Yamuge. Chamuge. Waruigi. Nirecho getau aruga waruigi. Ndukiaririe athuri acio tondu no mage gukuigua tondu no mage kuigua oi tongoria undu ucio nigo tongoria athuri acio matingiaga kunjigua. From this week kana next week nigo konivini mucemani wa athuri acio na ona ndungata cia Ngai nigetha bishops na pastors aria ndiramenya ni athĩnjĩri Ngai nigetha tuthii na mbere yes. Mundu gwetwo DJ Jerry tuned from Dubai twina Dave Match. Utuite guka niwe wahoreragia ati utuite guka niwe ati utuitwo guka niwe wahoreragia mau maruru ma tukunia. Aya twina mundu gwetwo Nancy Salage. Nancy tuned from Kitegera. Please have English or Kiswahili substitute for non-Kikuyu fans. Be blessed Apostle Waroige na Masi. Yes, na kihaha Masi Waithaka. I usually agree with Dora, but today I will disagree with him. Russia has an upper hand to Kenya. Yes, since when? I will explain to that. Sit there. I will explain that. Mundu wetu a testimony tuned. Varibi Joyce official, stay blessed. And Kagakunyi and Muheto tune in
tuhoe muno Gikuyu. Wanjiru nake akauga Apostle, keep up the good work, God is using you to reach people. Vale B Joyce again, Rorei, how present and amazing people living together in harmony. Na haha Waruru Mase, I also disagree. Ocio nake ni aregana. Priscilla Zawadi, origin ya Orthodox ni Ethiopia. It is the oldest church to Ahedo. Murugu tuhere ni mugo Njoki na muthuri wake tuko ndani kwa jasho mara twirorera mena Musai. Musai. God bless you. His grace sufficient national colleague. Yes, uni ugali kule Dallas, Texas. Badelo wa Texas. Yeah, ndi Texas. Na Houston. Niko ku wadigare itarere kwita mundu agethi utakire ginya kibandi we my friend tadiga wone utakire ginya kibandi mundu agithito ukujira mundu agithito ani aya Joyce Mugo, James Mugo mukurino uria warehete uthondekete dawa ya ukimwi athire nigororio muthuri ucio ri ni hurirwo ni andu aingi muno thimu muthuri ucio ndimeraga ethagwo na makinya ta ng'ombe ibathebe ndari thimu riu ni mutigacoka kunjuria mundu ucio ethagwo na makinya ta ng'ombe na ndari thimu riu ni no tuikarire ha o riria tukamweterera riria agoka na bate no kamioya ukandika nigetha angi oka ri ukamunengera kuri mundu we uragucaragia na ndungata ni weno riu tutingihota it's beyond us. Hai mundu wetu Wanjiru Maina ndikuo kuma Athens Greece. Greece. Yes, Christian Jokia Group 3 akijibu hi muthamaki here with us and is you. Harika undu Apostle harerwo nake Nicholas arauga niko ndani Susi araria in spiritual realm Purity Wadeto tuko hapa sana Karaoke Pius Karaoke from Mutito ande Ithayo ni Zipora Muratha niko ndani sana Helen Wago God bless you Martin Njoroge tuko ndani ya mitambo Jamuka studio watching from Canada Esther Karaoke I'm live Apostle Jerry Karogo Professor Tuehaha Waruru will Russia protect Agikoyo in case of anything? Lucy Mathenge. Yes, Russia will do. Na mogogoni ogweto Karue niaraugire uguo at spiritual realm ne kurekeria odo Wasafi artistics ati niare kionohu. Yes, mudogo toka tuiri Silas akagaidania mono na mudogo to Charles Wairimo ni agaidanetie mono. I think Charles na mjua. Okay. Muase tend to think Burkina Faso being with Russia and the whole Africa admire Traore Ibrahim. So I think Dura is the light that Russia will lure Africa. Wanjiru Maina matare dudu mahoragwo na njugume mwe neguo. Vale B Joyce official mwase hey long time okay niko ida narageithania ucio Christian Joki group the hiyo swali anahepa sana tacokia kiuria giki Apostle tacokia kiuria giki kiuria atiriri ati John Dongo from Naivasha Kayore Unity John Nai ni Apostle ama hi Apostle Bamase John from Nai Timothy Jeroge tuned in from Dubai and Charles Thuo uhoro ucio we matoniagie Karaoke Pius Mutito ande Ithayo twina Lucy Mathenge Wainaina Steven Swale Shege Jamka Studio Dukata Murata Esther Karaoke Timothy Jeroge Wainaina Steven Robin Diva and Rose Kenywa Mary Dunston Satoshi Martin Mutua Peter Geshanga John Dongo Nicholas Nick Karu Njeraine tuned from Eldoret Wainaina Steven Mike Mungai Daniel Mwangi from Nyeri Joseph Nderito Live Kuya Araga locked in Susan Kagwe tuko sana Hana Waboi Owen Shege Samuel Wawero John Dongo Jacqueline Newton Beatrice Paseka tobe tukinya hau nitogo thiginya hare Lucy Wagare kuma Doha Wainaina Steven na shukuru tuthie na mbere hari kiuria
ukwendete kunjuria cia maundu maria marekeka guku Nairobi na guku Kenya na ngurino tatwire atiriri tondu ngurino ici ni ndata ciaku niki uhoro wa atumia atiriri ni ndi guciona guku ng'enda-ini kundu kurarirwo na toro uguo tu mundu gwitwo na ningumugweta tondu akiri guku ng'enda-ini cia kinyaniria mundu gwitwo Mr Wonderful our friend. Yes, our friend ni kurikana amutete igongona twari na rio kuria Murang'a na tukugeithia Mr Wonderful, you are a wonderful man, you did a recommendable job. Ni atire ndete mundu ndigucha ona hari mundu wa atire ndirugano rwake uguo ona nginya wa Fred Benson kienge idari atire ndi uguo he mundu uyu ndiraigua TikTok we atira thiaga horo wa 1 million plus we aikio gwikio I think he's a hero. Kariwe muthamaki wa thayu niko ndireciria na kile kiundu gucokia nigacokerwa tera positive gutiria kepa uyu wacokia wauga Christine Joki group jibu swali apostle nitajibu atajibu kiuno nginya cokia niko cege turacaria uku need be tondu riri mundu uyu waturendi uguo ni undu wa kugia mutumia wake riri kariwe wa mbere no kariwe wa muico asha kahe mundu mugirie do you know na kahe mundu ratwirorera riu tha ici ena mutumia ungi na aturera na nyitete kiritu kiene kana mundu mukawene kariwe wa mbere kariwe wa muico uyu amena ake mweru ri ni mutumia wende no mutunye mutumia ndagia kuri uracho mukaka ugate ndi mutunye ai ningiri nake Wonderful ri kara kigire niki ndeto ici ri aciroria media-ini niki tiwe ni uratwarire media-ini mutumia ndare guthio guo hari hani ndireciria arathire otorongi ati wa maciri tondu nionire uri ongi wa kiremba etagwo atia ena ni uyu muini nduke wa kiremba ni wainite hutia mundu gatiwe uyu Jesse Ndungu etagwo Jesse Ndungu kana ndu etagwo atia ni arariganira uyu wekiremba gikaraga guta kiwonjoketi uguo na muona uyu mutumia wake ararutire kirembo nake Heze Ndungu murata witu muno uyu nake ri na ngurino ici cina undu nake mundu gwitwo mukorino uyu nani kamuhunjia gekuiga kiremba my friend ikai kula tia tama my friend yana gitamurithiria your friend ri nake mundu gwitwo riri Martin wa Janet no nirega kuhorera kiemba kirabu kundu athiete kirabu kujwa gacai gukiripuka akiruta agikiga thia gikia muhuko abeherere andu moka mamuragia atiri mundu mukorino ucio ageraku akauga yo cio athiete na niwe tondu mati adevanire kihara ade kihara gikinyete na ai tege kinyete na guko makarutaga indemwe ni marutaga ngire nyuri na bende ndio jabu ici ni thaka muno ni thaka citari iremba ila mwingine tamurithagio ri ona ngwira bishop na bende yakugethire bishop kiama ndio ndio tiageretie kuhurira by the way he's looking for you nigukwira behind the camera ni aragucaria muno ndimuria atiri rira rutire kiremba wa muthaka muno ngimwira gitamurithia giguthithie thi tondu gitiraga tondu kirarehe maifu muka wa karanguri ni kuuraga ri uragaga aragitengera murata wake riu agigithie TikTok riu agithie TikTok ri as long as nitariri nita ugwetete njitikirie tunagiteo kinene nitogwetete Selina our mom Selina nyina wa Njoroge everybody ulanthia niki ila kadi kana Selina ni ari ha by the way na waregire uka kuyaga story yake agwete nyenda mu record ga story ndigi kumukoroko uria I can go there ni arokire haha ndakwonirie mbica na uduraga ni no amunegeie kiondo kiria ugi kiondo no if I promised you anything I'll give it to you Selina ri no na ni hogdeda muno toke rugano rwa Selina hanini na nie ndira tuitumire as a practical example sure ati ginya ciana citu citire ciamenya ni twahitanirie na Selina wanyita ici na tuciarite nake ithatu Njoroge Dani na Sami matire mamenya ni turi twahitania na Selina mati mamenya difference I like that
Nani mande gutekania nawe. Tondu nie ndirerire Selina ni ithu twahitanye ti ciana twahitanye. Yes. Ni muraigwa hihi. Nake ngwire ngira Selina ngakuigua andu media-ini ati ni twahitania. Ngagukora. Na ni ndukanjigua. Yeah. Ndukanjigua ndigakuruta nguo na ndukanarute nguo no waigua tondu tukiendana ri twari ithwe nithe twarutanire nguo twari ithwe handu twathire ni ndamurutire na haha kianda kamukawa-ini handu endagia gacuru ndukaricake muno tatathie mwena ucio murata wakwa riu ri ukimwira mutiganeke ati ngimwira ni tuthie na ngimwira atiriri ria twakinyire handu tukiona ni kwarema biu ri ngimwira riu tondu ni kwarema ri ciana itinarema. You're right. Ngimwira reke njikare na ciana guku ndicithomithie foundation ya primary na secondary nigetha nacio kuma hau ri nawe cioerera wina kuu na niguo twikite. Yes. Taru Njoroge guku wega na kiarikie secondary ri Dani athomire Samia athomire maraci na tukiaria na kihura thimo kana tukiaria gutire undu ciana icio cingenoti ati andu amatikorogo hamwe icio ni gwitagwo gima no anyita niona rira ndagire people ndiamitwarire kuu ndamithire na ngimihitha na ngimekio ciana citinamenya no ni cimwe no citimenyaga ni people. Aloinge has a people. Yes, I have a people. No anyita I have a people. Kakimwira katamangi gukenda ndigienda gutuma ciana ciakwa. Yes. Sikagia na kaundu sikamena mundu sikamena to ni ciana ciakwa icio cia Selina ni cia ihe ndigienda undu cigakorwo sikamena atumia. Wanyita uguo kindu kiria ureka we na mukaguo ona mwahitania kuri ndeto citaumagio nja ndukiriria andu meha mahita magurukite wanyita inyui murahingiriruka matikitoko-ini Wadafu ni ahitetie kajuge ni ahitetie nekwa ngoma inyui mwikwa Ngai mukawa Wadafu ni ahitetie inyui ekwa ngoma inyui mwikwa Ngai. No, whoever advised this woman athie TikTok ni urahitirie na ti mutumia ucio urahitirie ti Wadafu urahitirie urahitirie ciana ciao. Okay. Tondu ni mari na ciana. Yes. Ndandu cio ni mari na ciana. Ciana cio hihi ciraigua ate? Yes, Wadafu ri ndirakigwa ni agire mutumia ungi mutumia kugia mutumia ungi na kurengwo kuguru ri what is more hurting? Nikurengwo kuguru muthuri ucio kurehe mutumia ungi na ni choice yake ri wathi kumwanika niki onata kilimei gutirari na thuri ainge muno ucaria aratake JJ ni murata wa Wadafu. Yes nwanyita mundu gwitwo Watoro ni watu etagwo Watoro wa matha ni murata wake mundu gwitwo Akiengei ni aratao mundu gwitwo group icio ciothe ni mahoekaine Airibo ni aratao ni andu mathiaga handu makahuruka kahora makanywa kamucuboro karia kahore utigaga kagurukagia andu gacoda gakoda kandu agima no anyita riu ri uragire kuhurira muthuri umwe umwaririe kana ni kuri atumia mekuo aingi muno akuri no nyonaga megitio mekindirite yes kana Wadafu ri ni etigirite muno Bishop Harrison neke kumuhe gitio ndu amaguta tondu muthuri ucio gutire muthuri ucio angita anybody atengera hau takana fio tondu maguta make ni mena itio ciamo mutumia uyu araregire gutengerera kwa Harrison mete Wadafu okay kario the hau orio ni kiareka ni kigira tugimio gia mundu ni uramuritie nanyita nawe Wadafu ri na tondu watho wa Kenya ni rauga ugie mundu mutumia aku wa mbere agwitikiria ri ni uroririe mutumia matingetekera utukaga ungiga that is the watho ungiga muiru haha na ngoma ri ucio niguo watho ucio niguo watho wa constitution ya Kenya ni agitikiritio gukona atumiana Kenya ni yitikiritie no ni wangikoro ni ukumahota. Okay. Na nijue tondu Wadafu no amahota ni philanthropy ni ateithagia andu aingi muno uguo ni uhuthu ni angira mahotire but ni angiragire na consciousness ya mutungatiri ere mutumia with all due respect ndinyotokaga haha biu ni kwenda gathima kange ga kurikagereria muthako kaihuragie na tigo kumena tigo kunyarara
my dear ni kwendete na gutire kindu na ndukari pureso wewe nyina wa ciana ciaku no ne nguthi gucaria gathima kangi no ni ndirabatara gathima kangi ndaigua miguthere yakwa ri miguthere yakwa hari kanyamu hari kindu gitigaraga ya unetio cio Sio waganu. Ya unetio. No. Tutuike tiriri. Turacaria riri. Uri angirekire. No nyita tondu ni ona ningitwa taru na riri tondu ngigia people ino yakwa ndagire people tondu hatiri otherwise. No riria Selina arokire ni ndiretire Selina na ndireta people. Tondu atikire bata wikwe ni muthiori. Ndigio kwe ni muthiori tondu Selina arandigire miaka 15. Nanyita nginya guku mwena ri andu baranja kunjuria atiriri niki giratuma mwena uyu mienene yaku ni raimba ni ranora na mutwe no kuhenjora henja riu ni wanda ndagitari ranjira atiriri muthuri ndu korera mwena ta nduru ranjira muthuri ndure atari guturika uraturika ngithingioria bishop ngimuria atiriri bishop yes ona weri ni unyitanire na andu aya aranjuria andu ariku aya kwenda ndurikire guku mwe Rajira aisha dire ko Rajira gira bisho bwatiriri bisho bwakeje tondu renda atia renda bipo ningo turika riu nene bisho bwajirite ndikagerie gwikondu tondu ni muthuri njendete bare itio ciake itio ciake muthuri ucio kana tuherithie bio ni kwarema kenya bejige kiremba thi kenya ndukuiga thi kiremba riu katele murehe ndi mumbe moko ndi murathime tukiumba moko na tukiro kwendeni na ngigwega ndona ngandi kuiciru nduha gatakacau ni kuhuthirwo ni kuhuthirwo wonderful ri no koro noi cia muciĩ ti como you're right he maundu mekikaga kuu tondu no koro uri uranegena muno no ohitetie no koro wonderful aikaraga agakora mundu wina jini mubuto toro aharukitie jini na thiini wake ni aharukitie kinyatha kingi na thiini wake ni aharukitie baika na thiini wake ni aharukitie kangi kanyitaga nginya ciara cia maguru kambatite uguo gagoka gakoherwa haha riu mundu ucio ri na ni mundu rakithani ariaga wega ri na ni anyuaga wega ri na ti mundu wa mathedekia ri riu ri wecirie gwika atia ngitia gucie na uge ati udonge akunure soda yako kwigambe riu arakunurire soda ithukathukitwo iramunjuka iguru wadavu no ukakanitha twaranirie baba itu na Ngai akurathime tu no geria garurira ndete yo coka kuri athuri yes please wonderful coka kuri athuri na we mutumia wa wonderful tia gwika uguo waindonete mutumia hari ungi wa muini nake wekete wageretie mathiete uguo ti wega ku resort into social media ndirateithia ndiraka na murore muno makiria mwina ciana mwinacio na ciana icio mwinacio ri ni mubatie guci protect muno ona aria mamumaga thutha aria mamuthikagiriria no mugacoka gucemania na guku tauni-ini ni maramukenerera riu no ni magacoka kumuthekerera tei kumahe kanya kangi ndamuhoya tu ndamuthaitha as my friends all of you are my friend mutumia waku wonderful ndimoe no because courtesy of you ne joy andu aku riu tondu ne ngui ne joy andu aku na ni ndaguthaitha mutumia wi hari uri na aria mararuta mutugo yo ya TikTok na kira kingi na aria mara advice ne uguo na mundu gwitwo wonderful withdraw from TikTok on ekemarie just withdraw, don't escalate the war ndia ku escalate mwaki ucio tondu ni uraneka ta utaramenya uria ureka ni uronekana ta wakiga uguo just try to withdraw na mundu mukanda bicanago nake mundu mukanda ri bureki mundu muka akomaga na kihi riria mari ndugu riria mari mamenana akarugama king'ang'a-ini akauga ni kwenda njuge koragwo ikihi na hanyita na
tondu ni egukwaneka na ndare break na ndarenda kumenya kana he kindu kiagire ni go protect we mundu romeri yana hakiri nyingi o contain the situation mundu ucio mugucie tu mutware na hana Naivasha mutware na Naivasha mugurire tumatunda na mugurire tumatunda tungi twiho twikira hit tukaga atene ndo wa maundu maya uthio muhorerie njuguma no imwe ya kuhoreria mutumia kahorera wega uthio muhorerie ucoke wine kirwimbo rumwe rwa gikurino barathi nyago inetwo ni Njoroge wa Ngwiri barathi nya imwe ya white imwe ya ndune na imwe ya black tata tuigua ndu barauga atia tata thina mbere athidi he mundu urageithania hawetwo David Ngugi arauga hi Esther Ng'ang'a, why do we support polygamy? Surely why do men believe they have too many women? Why they don't marry second wife while poor? And John de Heze ni aguturega mundu ucio tagwo Heze. Yes, tugethi tukiumagira uguo. Pauline wonderful niwe muru kurumithia muka na mumaraya social media we okay tuti uhoro wa umaraya ucio ne woni witu turageria kuheana but nitwagithoma uguo akiuga Shiko Gishuhi kapo ni mamenye ino ni nguthoma wega tondu ngwiciria ndio kana mutarani uyu kapo ni mamenye action decision ciao wakinya ni ndigano can manage the children body to a level maremwo ni kurikava. Let's protect our children. They are our future. Maturity is the key. I agree with you Shiko. Maturity is the key, nothing else. Mutumia anga hau mahuti no ambia kuingira view Jerry Karogo na wa kuria mukorwa-ini Nyeri. Mutumia ucio uhijite uguo ni stress Treza umerie tatandika wega tafadhali gikuri mwe pati kirago Haban hash witaga Haban kuria Washington haba unyendageria gwa twali gwitaga Urban Washington something done more teaching na priest Jackie. Hi, salimia Apostle sana. Wainena Steven Mashuru tuko live. Wainena Steven Bamase na Waruige, Mungu awabariki sana leo na Njoroge. Hi Bamase na Waruige, I'm tuned in. Gatudi are waiting for interview tomorrow. Hopes it will be for me. Thank you very much. God will bless you. Pinky Steve Ndora, you are oozing wisdom. Alice Waboy, love. Wainena Steven Waruige, your prophecy has been proven. Napenda kuangalia hii channel. John Wajo, he tuned from Kabul, Afghanistan. Unaona akiathire weka tumenya gikonia nyinyi unike Afghanistan kiwagirire kuwe. But anyway, I bless you, I salute you. That's the spirit of Mogikoyo. Wherever you go, conquer and win. Na umenya tirire Mogikoyo ni gutahatahaga agicokagia na kwao. Mutigatahe mukigana kou taha mugicokagia na guku tondu kwene muruira ni muruiri kana ni muruira kwene ndomaga ni muruira kana ni muruiri kwene yes ndomagia ndahonagia Purity Wadeto Ngai aro toruta ukomboine Jenny Bogwa tune from tune. God bless you guys. Shiko Gishuhi, the spring of wisdom. Gishoko no atigire kidukulus nule wa kidukulus tukotile kidukulus Susan Kimure oyi apostle sokeriai ado aya todo itare shokerari ya ado itare dudu rehoragwo na njuguma emwe ugo ni tureka icio ni on my first priority, my first move iyo ni ndirenda gwika. Irene Koi ndukuiguo ni tukonia twambe gukunyanira mibango yanyu ahi tukonia ni turaninire ria twahothire kumenya maundu ma magokona ri tukonia tutitumakagia tukuje tuothe. Tuned in from Alabama, Washington ni Patrick Kirago. Alabama kuria mundu uria Alban, Washington na Samuel Wawero Bamase ambia Ndora na mpeleka this round siezi achwa nyuma. Yes, jitayarishe tunaingia kule ndani wakaridwe wagare wakarindwi
Karaoke, Dayo, My Favorite Anointed Ones, Wainaina Steven, Nico Live Mashuru, John Dongo, Cynthia Wawero, Keti Kathy, Apostle Gai Amukariage utuku na muthenya, Lucy Mathenge, turi hamwe undu-ini o wothe Jehova egutwatha twike ni twike. Emma Adhiambo utuku, Apostle Pastor Smarta, Ruth Ndongo from Embakasi, Mary Danson, Winfred Getoga, Lucy Mathenge, Cynthia Wawero, Lucy Mathenge tena ni Heze, Rosi Kenywa, shida ya wadafu ni kutesa bibi wa kwanza, anafaa asaidiwe juu ako na tabia ya narcissistic. Iyo ni ndo inayo narcissist ni arumero igwaga atiriri ituruka koria ndeto yo reka tutambure mundu andu mehaha matika mari cokia Jacqueline Njeri, Miss Becky Wanjiru Maina arauga atiriri ndeire Apostle ni kwaria ma to ndari uhinga Esther Ngugi, Perpetua Nyambura, Mrs Esther Kinyanjui, Anne Gatere, Hai Ruthu, Jiki Kigondu, Boniface TV aniko subscribe Bon Anjonde Mugojenga Wageshi Boniface TV again, Eunice Joki Modoni, Pauline Mweteki na Eunice Joki Modoni. Thank you very much. Asante sana. Nitwake na muno Ngai wa moya mwende muno na murathime na wewe ukwenda ku participate thini wa tafarire no wherever you are, you can tune in via video. Yeah. Na we will be participating next time nitugukora tugithie via video na via Zoom nitugukuhe kindu gigwitwo etagwate link yes. Then next time nitugu participate many of us. If you want a discussion we will be talk na tafarira tuguthie 3 good hours na nigetha to share nikwenda kumuria through Bamase channel. Andika comment hau ya kiria mungienda tukorwo tukiaririria na through ndora wa ruingi wandike comments through kiria ungienda twari ona through the messages he namba citu ci hau the 0722 239 ni namba yakwa na yaku ni riku ni 0725 70 92 72. Yes, through namba icio ri andika messages ya kindu kiria tukwenda tumu involve participation, something that we can be able to participate na kumania no mothe ni tukwenda total participation between you and us. Na number 2 ni tugukorwo na nikikwendaga kuga nikiora ni tugukorwo tukienda kumenya urekaga atia ukora guku ni mahoya ungenda tukuhoera ki prayer requests ciaku no utume na tugie na how we can be able to support this broadcast this broadcast ni tukwenda tume support tondu ni try involve andu metagwo outside broadcasting team na ungikorwo no wenda guteithiriria he namba icio either ya Bamase kana yakwa ni ingiraga M-Pesa no ututeithiririe nigetha tuthie na mbere na ni turenda kugura more equipment nigetha tuhota a professional studio ingihota gukorwo tukianalyze tondu from now tuko tukiarĩria unity ya Mugikuyu ni ate Mugikuyu gucokanirira na mahitia maria tureka in the society tugucoka kumaria kiumburio na nitukurehe panel ingi ya andu more and more gucia ni murona haha ti haria tukoragwo ino ni studio B na ni turikogwo na studio A na studio C. Riu tugakoragwo twina timu ta inya cirathi hamwe to imwe tra discuss ra mweno timu ingira discuss ra mweno ngira discuss ra mweno tugacoka tucikalinkwo hamwe tugacoka ni urona timu ino na timu ino na timu ino. It's such a professional thing. Riu tuthie tukahaya professional videographers, tukahaya ado metago ado professional videographers, statistics, ado thutha metago graphic designers and you know this graphic designers ni ado makoragwo magitwitia mbeca nyingi ni kuthaitha ndamuthaitha na ni kumuhoya ndamuhoya nigetha tutwe show ino ikorwo the best in the world niguo ndirenda ikorwo the best in the world. Na next week ni tukamuhe www tondu tugakorwo tugithie live through websites ya Bamase na Bamase yakwa, so you can also watch through your websites, you can watch through anything your phone na nituko bado nituko twina app
no thiege na app ukahingura app ugato watch through the app no na tatwikite kaundu we are heading there, we are catching, we are making it, we are conquering and we are winning. Nitugucoka tugina podcast ya radio. We are going to have a radio a digital radio. Riu nitukuhota guthie tugikaga maundu macio mothe na tukiwinaga ngoro citu thie kana ba mase wina kaundu ukuga. Okay, tukiuminania ati request imwe tungi request otoguo post akugita tukiambiriria ni ati the best gift that you can give us is to subscribe kundu guothe uratuonera kwamba mase kana gwathingira tafadhali tikira subscribe no share mundu ucio ungi tungithie tuthiete uguo na uguo turathie ndeci tuguthie handu haraya muno koguo tutikire subscribe na digetikirio thie ndungata ya Ngai onoko ni ndagika igiri please pray for our families. Oh yes, please heki ulia ndirahepa niguo ndirero haha ni kiriku nikirikuna hepa muthamaki uriria atiriri we kana niwe muthamaki mundu ndeyoi ona Jesu ndoire gucoka gwake yaca. Okay, wagikorwo ni nie ri Ngai niwe ui. Okay, wanyita na Ngai ni agakuguuriria wagikorwo niwe ba maciri Ngai niwe ui na Ngai ni agakuguuriria no nyende tere ndigithura ona ndigithura no nyita no nyende ona we uraturia kiuria giki no nyende Ngai akurathime tondu what we need ni tugie na thayo thini wa bururi witu na andu othe macokanire hamwe tugie na kindu gikirathimo tukeito chokie ngatho baba itu thini wa ritwa ria Jesu Kristo nindakwambararia ndagucokeria ngatho tondu uri Ngai na gutire Ngai ungi uhiana tawe. We niwe Ngai wa maithe maitu, we niwe Ngai wari na Abraham riria aikarire maituko maingi muno agite mwana no nduigana mu family yake ndigana kuharagana mutumia yake ni ageririe muno uria angihota gucokania nyumba yake na agithaitha muthuri uyu nigetha agie na mwana na mutumia ungi macio mothe ekaga ogetha agitire nyumba yake. Baba ni ndagwitia roho ucio wa kugitira nyumba na ciana na atumia na athuri gutuika matuike kindu kimwe mendane ona kwage na differences itikaume beyond the boundaries. Baba ndaguthaitha tu tuikurukirie roho wa gucokaniriria micii itu, tuikurukirie roho wa gutuma aturi na atumia matikage na ngui ci gutuma magayukane nigetha ciana citu cikure cikigia na kirira kiega na kuonaga aciari yao mari hamwe nigetha onao magakuria uci aciari magatuika aciari makenda thayo makagia kirathimo. Ngai ni tukwiheirie ni tukuhitiirie ni twaganite ni tuitunyanite ni tuiyete ni tukomanitie rume kwa rume na atumia wa atumia. Baba ni twarimetwo na tugathahia kigongona giaku na tugaikara na njira citagukenetio na hanini ende Murungu Ngai tondu ni uri tha nyingi. Ciana cia Israeli ciathire cikiumba mihianano cikiumba ng'ombe cikiumba nyamu cikiumba nyoka ciina magirira indo icio cikiuga nduri Ngai no makonyururitie ona makuonete nduri Ngai wari no watigarire gukorwo ri Ngai wao tondu ni wari na kirikaniro na maithe mao. Ni njuyo na ithe Baba tondu ni uri na kirikaniro na maithe maitu ri ithu ni njuyo turi aganu na tutingihota tutiagiririo na kurugama ona kwaria mbere yaku no maithe maitu ni mari athingu maithe maitu ni mari na kirikaniro nawe Baba. Ririkana kirikaniro kia maithe maitu turekere ririkana kirikaniro kia maithe maitu Baba utuiguire tha bururi u Ngai na bururi wa Mugikuyu itoka-ini ciothe irima-ini ciothe huherio-ini ciothe Baba kuma gathigathini na nginya guthini na kuma ithwiro na irathiro guothe muhaka-ini wa bururi u Ngai ni ndaurathima na ni ndawithirukiria na wirigo wa thakame ya Mũrungu Jesu Kristo. Magongona o mothe mambararikitio makuma kwa Lucifer magutuma family citu iharagane magutuma ciana citu cituike ahuro umwe magutuma ciana citu Baba cinywe fangi cinywe madawa ati nigetha tutikanage na thao na tutikanage na rurira rwa rugakura na rurenda rugukura. Baba ni ndaguthaitha tu Jehova o toria ciana cia Israeli ciambararirie moko mao na iguru o toria ciana cia mau cioire moko na iguru magigwita magigukaira no kimaigwo ri iguru Jehova matiari na bunduki matiari na indo cia kurwa maruire na kabanga na ukimahotanira. Baba ni ndaguthaitha turi njiaro cia mau turi njiaro cia thuri acio tuteithie no turekere mehia maitu ona aya Baba maruite akarangu na ari angi na andu othe aria makoretwo mari mbara-ini ni ndaguthaitha Baba maririkane kuri maikeirio maroho makumagayukania makuruithania maguthukia nginya igongona. Baba muthenya ungi haha ni turari na kiengei Baba turaguthaitha tu kigongona kiu ndukareke kigwe tondu ni worahunjio Baba na ni urakirugamirie ona wandabu na mutumia wake na nyumba yake ona marugame na meherie kiundu kiria gingituma magethao na to wacio tu nyumba ciothe cirugame ona yakwe karugama na niguo gukwambaria na gucokeria ngatho njuge uri Ngai munene
nä rä twa-inä rä a Jesu Kristo ndahoya ona ndetikia. Amen. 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 Thank you. Asante. God bless you so much.